Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wega na ũtugi wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Nĩ ngatho nĩ Ngai gũtũgitĩra, nĩ ngatho nĩ Ngai gũtũmenyerera, nĩ ngatho nĩ tondũ wa Ngai witũ gũtũrĩithia. Ngai atũrĩithĩtie tondũ nĩ atwendete. Ngai atũgitĩrĩte nĩ tondũ nĩ atwendete. Ngai agatwarahũra nĩ tondũ nĩ atwendete. Na mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arĩ na mũbango mwega igũrũ ritũ. Mwathani arogocwo mũno. Thayũ wa Ngai witũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ nĩ kĩnene, na wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ mũnene. Wĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Thayũ na gĩkeno cirĩ igũrũ ritũ, tũgĩtungata ũrĩa watwĩtire, na ũrĩa watũkuĩrĩire mũtharaba igũrũ. Rũcinĩ rwega ndĩrenda tũingĩre mahoya-inĩ, na tũtanaingĩra mahoya-inĩ, twambe tũthikĩrĩrie rwĩmbo rũrĩa rũgũtũingĩria mahoya-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. O mũndũ eneane moko-inĩ ma Ngai, o mũndũ ere Ngai nĩ thengiũ, o mũndũ ere Ngai nĩ wagĩrĩire, o mũndũ arahe ũtugi na wega wa Ngai, o mũndũ ambararie kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Wĩre Ngai nĩ thengiũ, tondũ ona gũkũringaringa ũguo, agakwĩra arahũka, arahũka, thikĩrĩria, humbũria kĩrĩkanĩro. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gũtũma tũgocere Ngai mũno. Roho wa ũgũta ũgathengio thĩinĩ waku, roho wa kũnogerera ũgathengio thĩinĩ waku, tondũ ndĩrekaga mathabu ngona gũtirĩ mũndũ ũtanogaga. Ithuothe hamwe na inyuĩ gũtirĩ mũndũ ũtanogaga. Na ngarora ngamũiguĩrĩra tha ngona inyuĩ nĩ mũnogaga mũno, tondũ aingĩ anyu makoragwo me mawĩra-inĩ. Aingĩ anyu makoragwo me mawĩra-inĩ, no mararuta wĩra na no marathikĩrĩria wĩra, I mean kiugo kĩa Ngai. No marathwo, no marakũmwo, no no marathikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tha icio Ngai akũhete na wendo ũcio Ngai akũhete, agagũkinyĩria hau ũgĩthikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai, ũkĩroragĩra kiugo kĩa Ngai, Ngai witũ arokũrathima. Twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengiũ, na twĩna ũndũ wa kwambararia Ngai witũ. Reke tũheo rwĩmbo, na ndĩrenda tũheo rwĩmbo rwĩho Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maihũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jehova arĩkia kũmba thĩ, ona indo ciothe nĩombire. Nĩ kũmbwo tuombirwo nĩ Ngai, nĩ nĩ wendo Ngai witũ araria ũhoro waguo thĩinĩ witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ akũrathime mũno mũno, ũririkane wendo ũrĩa Ngai atwendete naguo, nĩ wendo mũnene na nĩ wendo ũiyũrĩtwo nĩ tha. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Thank you. Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra e Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra e Ngai tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Iguai anake na airĩtu, ona tũkenge mwarĩkia, gũciarwo nĩ kĩgongona, tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesu nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesu ayatũmwo watho cia matũrire mengoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ, metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ndamũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩiye maathani mũikare tao. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jehova arĩkia kũũmba thĩ, ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa, erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Wendo waku ũrĩa ũtwendete naguo nĩ mũingĩ, we Ngai kĩgongona kĩa ma, tondũ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru matũraga mendanĩte, na maihũrĩtwo nĩ roho nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ithuĩ nĩmĩ-inĩ citũ nĩ ciyũrĩte njambanio tũrekere, ithuĩ ngoro-inĩ citũ nĩ ithugundaga maũndũ ma waganu cithambie no citherie. Meciria maitũ nĩ meciranagia ũru, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twakũhoya ũtũrekere. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru matũraga mendanĩte, na maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. No ithuĩ tũkoragwo tũkuĩte rũmena thĩinĩ witũ. Tũkoragwo tũkuĩte kwĩyenda thĩinĩ witũ. Tũkoragwo tũkuĩte kwĩyambararia thĩinĩ witũ. No nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi. Nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũtorania. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tondũ wa wĩhokeku na ũnene waku Mwathani, nĩ ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa wendo ũrĩa ũkoragwo naguo igũrũ ritũ. Nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa ũkoragwo ũtũtugĩte naguo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, reke tũtigatongorio nĩ ũũgĩ wa mũciarĩre, tondũ twatongorio nĩ ũũgĩ wa mũciarĩre nĩ tũkuma njĩra-inĩ ciaku. Nĩ tũkuma njĩra-inĩ cia kiugo gĩaku. Kiugo gĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kĩhĩtanĩtie na maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ. Kiugo gĩaku nĩ Ngai nĩ kĩhĩtanagia na maũndũ marĩa mĩĩrĩ ĩno yendete. Tondũ maũndũ marĩa mwĩrĩ ũyũ wĩriragĩria nĩ maũndũ ma gũthira, maũndũ marĩa mwĩrĩ ũyũ wendaga nĩ maũndũ ma tũhũ. No kiugo gĩaku kĩendaga tũtũũre muoyo tene na tene, o na thutha wa tuoima thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Nĩ ndagũtĩa na nĩ ndagũkumia Mwathani, nĩ tondũ wa ũũmbi waku. Wombire mũndũ nĩgetha atũũre na thayũ, mũndũ nĩwe wehereire thayũ ũcio. Wombire mũndũ nĩgetha atũũre akenete, mũndũ nĩwe weyeheririe gĩkeno-inĩ gĩkĩ. Wombire mũndũ nĩgetha atũũre akwambararĩtie na agũthathaĩtie, na akũgoocete, mũndũ nĩwe wekĩrire rwĩmbo rũngĩ kanua-inĩ gake, ga kwambararia ngai cia Baali. Mũthamaki wa athamaki, tũteithie na ũtũrekere. Ti-itherũ ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai yarĩ njega, no mũndũ nĩwe wathũkirie ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai. Mũthamaki wa athamaki we ũkĩrĩkia kũũmba thĩ, o na indo ciothe nĩwombĩte. Ũkĩũmba mũndũ na ũkĩmũmbĩra mũteithia. Jehova, Mũthamaki wa athamaki, mũndũ nĩwe wagarũrũkire uuge waku, mũndũ nĩwe woimire njĩra-inĩ ciaku. Tũrekere na ũtũiguĩrĩre tha. Ririkana twahenirio nĩ nyamũ ya thĩ, tũrĩ a rũciaro rwa kũhenio nĩ nyamũ ya thĩ. No nĩ ngenaga Mwathani nĩ tondũ wa Mũrũguo Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa wokire nĩ getha andũ arĩa warutũrũrĩte mũgũnda ũmacokie thĩinĩ wa mũgũnda. Ngwatanĩro itũ nawe ĩgĩaga nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire ya Mũrũguo. Ũrũmwe witũ nawe wonekanaga nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu mũthenya barigici. Ngwatanĩro itũ nawe yonekaga nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa rĩrarutirwo mũthenya barigici harĩa Golgotha, na Jesu Mũrũ wa Ngai aroiga wĩra nĩ warĩka. Nĩ thengiũ nĩ tondũ Ngai ndũrĩ watiganĩria mũndũ, o na ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, o na ndũrĩ woima njĩra-inĩ ciaku ũkĩenda gũteithia mũndũ na gũthara mũndũ. O na rĩrĩa wanang'ũrĩkio nĩ mũndũ mũno wanaringwo nĩ tha, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩũmenyaga ũyũ nĩ wĩra wa moko maku. Nĩ wĩra warutire mũthenya wa mbere nginya thikũ ya mũgwanja ũkĩhurũka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Mũthamaki wa athamaki. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wendo ũrĩa ũkoragwo naguo na ngwatanĩro ĩrĩa mũkoragwo nayo Na Jesu Mũrũguo na Roho Mũtheru wa Ngai, ngwatanĩro ĩno nĩ ĩtũũraga ĩrũmĩte tene na tene. No ithuĩ ngwatanĩro itũ ndĩrũmaga, wendo witũ ndũrũmaga, nĩ tondũ nĩ wendo wa ũhinga. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ithuĩ tũngĩambarario hanini nĩ tumaga wendo-inĩ waku. O na nĩ twĩtĩagĩra arĩa tũciaranĩirwo nao. Tũngĩgĩa igweta na tũgĩe ngumo nĩ tumaga wega-inĩ waku. Jehova na we ũtũũrĩtie ngumo, we ũtũũrĩtie gĩtĩo. No ithuĩ tũngĩgĩa ngumo na tũgĩe igweta, nĩ tumaga njĩra-inĩ ciaku Mwathani. Twatonga na twagĩa na irio cia kũrĩa na nguo cia magarũrĩra merĩ, nĩ twĩtĩagĩra andũ arĩa tũaine nao. Nĩ twĩtĩagĩra andũ arĩa tũciaranĩirwo nao. Nĩ tũriganagĩrwo nĩ andũ a bũrũri witũ, o na tũkariganĩrwo nĩ andũ arĩa marĩ mabũrũri ma na nja. We wĩ Ngai ũtahana ũguo. Ũguo ithuĩ tũgeraga njĩra citũ, iria ikũrakarĩtie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, iria itũmĩte Ngai kĩgongona kĩa ma marakara maku maiyũrĩrĩre. Nĩ twahoya rũcinĩ rũrũ gũtherio nĩwe, nĩ twahoya rũcinĩ rũrũ kwamũrwo nĩwe, nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Tũrĩ athuri a mahoya ma rũcinĩ na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Twahoya ngwatanĩro itũ nawe ĩkorwo ĩ theru. Twahoya ngwatanĩro itũ nawe ĩkorwo ĩ njega. Twahoya ũrũmwe witũ nawe ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ na ũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Eheria mwĩtĩo thĩinĩ witũ, eheria mwĩtĩo thĩinĩ witũ nĩgetha tũhote gũgũtungata. Ithuĩ nĩ tũtuĩte matua ma kũiga mwĩtĩo thĩ, nĩ tũtuĩte matua ma kwĩyaga thĩ, ona ma kwĩyambararia mũthamaki wa athamaki Ngai wakwa mwathani wakwa nĩgetha tũhote gũgũtungata. Wendo nĩguo tũtarĩ naguo thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Nĩ tũnyararanaga na nĩ tũhũthanagia mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nĩ tũiranaga Ngai mũndũ na ũrĩa ũngĩ. No we ndũtũiraga, ndũtũhũthagia na ndũtũnyararaga. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũnyararanaga. Ũguo wendo thĩinĩ witũ gũtirĩ. Handa wendo mwega thĩinĩ witũ, we Jesu Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, tũgĩkwĩra ũhande wendo wa magegania thĩinĩ witũ. Tũhe ngwatanĩro njega mũthamaki wa thamaki. Tũhe ngwatanĩro ĩna hinya we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ reke twage kũriũnga ũũ na ũũ. Reke tũrũgame wega kiugo-inĩ gĩaku. Tũrũgame wega ũtugi-inĩ waku. Tũrũgame wega wendo-inĩ waku. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya Mwathani. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũkwambararia. Twakwambararia mũno na twakũgooca, twakũnenehia mũno na twagũtũũgĩria. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ mũtheru mũthamaki wa athamaki, wĩ Ngai wagĩrĩire gũtĩo gũkũ guothe thĩ na matu-inĩ, wĩ Ngai ũinamagĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo na athuri arĩa 24, ũgoocagwo nĩ araika matu-inĩ ngiri na ngiri, maturagia maru makiugaga wĩ mũtheru. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Gũkũ thĩ guothe nĩ tũgũkwambararia na nĩ tũgũkũnenehia mũno Mwathani. Nĩ tũkũgooca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru. Gũkũ ciũmbe ciothe i muoyo nĩ igooce Jehova. Ithuĩ tũrahota gũtumũra kanua gaitũ na tũkoiga wĩ mũtheru. Tũtigũtigithĩria kuuga wĩ mũtheru Ngai. Tũtigũtigithĩria kuuga nĩ ũrĩ hinya. Tũtigũtigithĩria kuuga nĩ ũrĩ ũhoti. Twakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Twakũnenehia nĩ tondũ wa ũtugi waku. Twakũnenehia nĩ tondũ wa thayũ waku. Twakũnenehia nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtwĩkĩire. Twakũnenehia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twakũnenehia nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ũtũhotanĩire na ũgatũgitĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ moko-inĩ maku. Nĩ twakwambararia mũno Ngai, nĩ twagũtũgĩria mũno Mwathani, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, na twoiga wĩ mũtheru Ngai. Ũthingu nĩ waku, ũtheru nĩ waku, ngwatanĩro nĩ yaku, tondũ we, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mũtũraga mwendanĩte, mũtirĩ mwagĩa ngarari, mũtirĩ mwagĩa ũcuke. No ithuĩ thĩ ĩno nĩ tũmenanaga, nĩ tũnyararanaga, nĩ tũiranaga. Ngai tũrekere nĩ tondũ wa ũrimũ witũ. Tũhe roho wa ũũgĩ, tũhe roho wa ũmenyo, nĩgetha tũkũmenye mũno Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Theria ngoro ici citũ. Theria mĩĩrĩ ĩno itũ. Theria meciria maya maitũ. Theria rũrĩmĩ rũrũ rwitũ. Tũthererie ciĩga ici Ngai, nĩgetha tũhote gũgũtungata. Tũthererie mwĩrĩ ũyũ Mwathani, tondũ thakame nĩ ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ tũgeragia gwĩka wega Jehova Jireh, no nĩ tũremagwo nĩ tondũ wa gũtongorio nĩ mwĩrĩ, nĩ tondũ wa gũtongorio nĩ ũũgĩ wa mũciarĩre. Nĩ twĩthurĩire ũũgĩ wa mũciarĩre, tũkoima njĩra-inĩ ciaku Mwathani. Ngai tũteithie tũikare ũũgĩ-inĩ waku, tũikare kiugo-inĩ gĩaku. Mũthamaki tũrũĩrĩre, Mũthamaki tũhotanĩre, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Wee nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ Mwathani. Mĩĩrĩ ĩno nĩ yakinyire kwaguo, nĩkĩo ĩkaga o maũndũ marĩa ĩĩriragĩria. Nĩkĩo ĩĩriragĩria ũmaraya ĩkahũra ũmaraya, yerirĩria ũici ĩkaiya. Mĩĩrĩ ĩno yerirĩria indo ciene ĩgatunyana, mĩĩrĩ ĩno yerirĩria kũũragana ĩkooragana, tondũ ĩ kwayo Mwathani. Tũtigithũkanie Mwathani na mwĩrĩ ũyũ, nĩgetha tũhote gũgũtungata. Tũtingĩhota gũgũtungata twĩ mwĩrĩ-inĩ, Tũtingĩhota gũgũtungata na mwĩrĩ na thakame, tondũ mĩĩrĩ ĩno noyo ĩĩriragĩria ũmaraya, mĩĩrĩ ĩno noyo ĩĩriragĩria ũtharia, mĩĩrĩ ĩno noyo ĩcumĩkagĩra, mĩĩrĩ ĩno noyo ĩiyaga, mĩĩrĩ ĩno, Mwathani, noyo ĩinamagĩrĩra mĩhianano. Ngai, tũtigithũkanie na mwĩrĩ ũyũ, tũtigithũkanie na mwĩrĩ ũyũ nĩ tondũ wa wendo waku, tũtigithũkanie na wendo ũyũ nĩ tondũ wa mwĩrĩ waku, nĩgetha tũhote gũgũtungata. Mwĩrĩ waku nĩ mũtheru, ndũrĩ maũndũ wĩriragĩria ma thĩ, Ũtũũraga matu-inĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na ithuĩ twerirĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia Mwathani. Tũtigithũkanie na waganu, tũtigithũkanie na mehia mothe, tũthare Mũthamaki wa athamaki, nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai wa igũrũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩgũcokeria ngatho, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, nĩ thengiũ Mũthamaki wa athamaki, nĩ thengiũ wee ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ thengiũ wee ũiyũrĩtwo nĩ hinya, nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, wee ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mĩĩrĩ ĩno ĩiyũrĩtwo nĩ mwĩtĩo, o na rĩu no tũrĩ igongona-inĩ cia mwĩtĩo, tũrutũrũre igongona-inĩ ici Ngai, cia mwĩtĩo Mwathani, Twĩtĩyagĩra thĩ ĩno, twĩtĩyagĩra arĩa tũciaranĩirwo nao, twĩtĩyagĩra arĩa tũwaine nao. Ngai kĩgongona kĩa ma nĩũthũire kwenyũrĩrwo ngoro, nĩũthũire kwenyũrĩrwo ngoro Mwathani. Tũteithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tume igongona-inĩ ici cia mwĩtĩyo, tondũ ũtwambararagia hanini, tũkeyambararia hanene. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, tũteithie gũikara njĩra-inĩ ciaku. Tũtikwĩyambararia hĩndĩ ĩngĩ, tũtigwĩtũgĩria hĩndĩ ĩngĩ, tũtikwĩnenehia hĩndĩ ĩngĩ, nĩ kwĩnyihia tũkwĩnyihia mũno Mwathani. Nĩ tũmenyete thiri, nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũmenyete wĩ muoyo, ndũtũraga kaburi-inĩ, nĩ tũmenyete ũikarĩire guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona kĩa ma, kĩgongona kĩrĩa gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga, kĩgongona kĩa mahinda marĩa tũrĩ, nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩwe mũthĩnjĩri wa athĩnjĩri, nĩwe ndungata, nĩwe ũtũtungataga ngoro-inĩ, meciria-inĩ ona mĩĩrĩ-inĩ ĩno. Ũtungata ũrĩa tũtungataga nĩ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũthamaki wa athamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Woka mũhuro wa riũa, watharũrũkanirie mwako wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Guoya ũrĩa warĩ kuo gatagatĩ-inĩ ka Aroma, mũthamaki ũkĩũthengia. Ũhinga ũrĩa warĩ kuo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa ũthĩnjĩri ũkĩũthengia, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ũkĩohora andũ ũkombo-inĩ wa Mũroma, ũkĩohora andũ ũkombo-inĩ wa Aroma, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũkĩohora andũ ũkombo-inĩ wa Kalidei, ũkĩohora andũ ũkombo-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũrĩa matũrĩte mohetwo naguo na ũrĩa matũraga mahinyĩrĩirio naguo. Ũguo woka ũthamaki nĩ wacenjirie, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩra ũrĩa ũrutĩte thĩ ĩno nĩ wĩra mũnene wa kuohora andũ ũkombo-inĩ wa guoya, wa kuohora andũ ũkombo-inĩ wa kũhatĩrĩrio, na tũtitaũkagwo na tũtimenyaga. Gũkinyithia magũrũ maku gũkũ mũhuro wa riũa, thĩ nĩ yohorirwo ũkombo-inĩ, thĩ nĩ yathengirio ũkombo-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ, nĩ ndakũnenehia rũcinĩ rũrũ. Njiguĩrĩra tha Mwathani, hotanĩra maũndũ-inĩ makwa mothe, hotanĩra ũtungata-inĩ ũyũ wakwa wothe. Gĩkuũ kĩngĩathĩrĩrio na kũrĩ niĩ, ũru ũngĩathĩrĩrio na kũrĩ niĩ, hamwe na nyũmba yakwa, nĩ ndeganĩte na ikuũ ici. Ũici ũngĩathĩrĩrio na kũrĩ niĩ, nĩ ndeganĩte naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakanja maũndũ mothe ma Shaitani, ndakanja mĩĩkĩre ya maũndũ yothe ya ndaimono ĩrĩa ĩngĩathĩrĩrio kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ĩrĩa ĩngĩathĩrĩrio ũtungata-inĩ wakwa, ĩrĩa ĩngĩathĩrĩrio thĩinĩ wakwa. Nĩ ndakanja mĩbango yothe ĩrĩa ndaimono irathugundĩra kusimu, nĩ ndamĩkanja na nĩ ndamĩharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ngũhunjia ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ, nĩ ngwaria kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ, na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. He hinya na ũhe ũũgĩ, ũhe ũtaũku na ũhe ũmenyo, ũhe wendo mũingĩ wa andũ aku arĩa ngũkorwo ngĩhunjĩria rĩega na arĩa oru, nĩ tondũ othe me moko-inĩ maku, na othe nĩ wĩgocithagia nao. We nĩwe ũmagarũraga, we nĩwe ũmahonokagia, we nĩwe ũmetaga ona marĩ oru, na matikararagia mũgambo waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndahoya kũgitĩrwo nĩwe, ndahoya kũmenyererwo nĩwe. Wĩra ũrĩa wambĩrĩirie wĩra thĩinĩ wakwa ndũkũninwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndũkũninwo nĩ igongona cia ũhoi wa mĩhianano, ndũkũninwo nĩ ndaimono. Wĩra ũrĩa wambĩrĩirie thĩinĩ wakwa nĩ nginya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũngitĩre na ũmenyerere, nĩgetha hote kũũruta, nĩgetha hote gũtwarana nawe na njĩre thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, ũthamaki wa Ngai nĩguo thamaki, ũthamaki wa mĩhianano nĩ wa maheni, ũthamaki wa ũũgĩ wa andũ nĩ wa maheni. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Jehova nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ mũnene wa nene, nĩ thengiũ wĩ ũtugaga ngoro citũ, nĩ thengiũ wĩ ũtugaga mĩĩrĩ ĩno itũ. Jehova ndetia ũgitĩri mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku gwatha, ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku guotugi. Rĩmwe mũndũ nĩ ageragĩra ruo-inĩ, rĩmwe mũndũ nĩ ageragĩra mwaki-inĩ, rĩngĩ mũndũ akarahũka akaigua ta atangĩũkĩra, no nĩ ũtũhotithagia, watũririkania mbara iria ciĩ mbere. Mũndũ aririkana mbara iria irĩ kuo, Jehova, mũndũ akaigua ta angĩtinda mĩrengeti-inĩ. No Ngai nĩ thengiũ, tondũ nĩ ũtũringaringaga na ũgatwĩkĩra hinya, nĩ ũninganingaga na ũkanjĩkĩra hinya. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnjarahũra, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ũrĩithi ũyũ, mũthamaki wa thamaki, Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki. Nĩ ngũtigĩrĩra ng'ondu ici nĩ ciakinya. Githĩ ndũtwĩrĩte ũgakena rĩrĩa ũkona ciothe nĩ cioimĩra? Ngai wakwa, mwathani wakwa, ona niĩ arĩa ũnengerete kĩgongona-inĩ gĩkĩ, gũtirĩ ona ũmwe ngũte tiga wagwĩte, gũtirĩ ona ũmwe ngũnyarara, mũthamaki wa thamaki, gũtirĩ ona ũmwe ngũira mũhoro na mũhiũ, othe me moko-inĩ maku na me thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndeithia Ngai na ũhotithie. Gũkua mũrigo wa andũ aya, gũkua mĩrigo ya andũ aya. Jehova, he matũ ma gũkũigua na ũhe ndũmĩrĩri ya kwĩraga andũ aya, nĩgetha mamĩigua magataũkwo na makamenya. Tũhĩgie kũgerera kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ twĩyohithanĩtie na kĩgongona gĩkĩ. Nĩ tũrutĩte magongona maritũ ma mĩĩrĩ ĩno itũ, tũkeyohithania na kĩgongona gĩkĩ, tũkaruta indo citũ, kĩgongona tũkeyohithania nakĩo. Tũtũrie wega-inĩ waku Ngai, tũtũrie ũtugi-inĩ waku Mwathani. Ndũgakire tũkĩrĩraga maithori, tũrũĩrĩre ũgwati-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno, tũrũĩrĩre maũndũ-inĩ marĩa marĩ thĩ ĩno, tũhotanĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mĩrimũ ĩrĩa ĩrĩ kuo Mwathani, ikuũ iria irĩ kuo Ngai, tũgitĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũgitĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũrũĩrĩre Mũthamaki, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa tha ciaku, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ kwĩrutanĩria tũkwĩrutanĩria kwanĩrĩria, kwanĩrĩra mũno na kuga Jesu nĩ mũrũ wa Ngai, kuga nĩ mũthamaki wa thamaki. Nĩ tũkwanĩrĩra thĩ ĩno yothe, watwĩtĩkĩria na watũhotithia, nĩ tũkuga wĩ mũtheru, nĩ tũkuga wĩ mũthingu, nĩ tũkuga ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, na nĩ tũkwaria ũhoro wa wendo waku, tuge wendo waku nĩ wa ma. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, hotanĩra ngoro ĩno yakwa, hotanĩra meciria maya makwa, hotanĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa, hotithia kwaria ũrĩa kũrĩ, njeheria roho wa guoya thĩinĩ wakwa, nĩgetha hote kwanĩrĩra na njuge ũthamaki waku nĩ ũkuhĩrĩirie, ũnene waku nĩ ũkuhĩrĩirie, na njuge kiugo gĩaku gĩtigũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Ndehitha moko-inĩ maku harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ ikuũ cia ndaimono, harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ ikuũ iria bangagwo nĩ andũ, ikuũ iria Ngai kĩgongona kĩa maiharagĩrĩrio kucimu nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe ũharaganio, icio itikũnginyĩra na itikanyona, ona itikona mbeũ yakwa, ona itikona athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, itikamona orĩ orĩ, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, othe me moko-inĩ maku. Arĩa me mawĩra-inĩ ndaria kĩrathimo, arĩa me mĩciĩ-inĩ ndaria kĩrathimo, arĩa me biacara-inĩ ciao ndaria kĩrathimo. Ũtugi wa Ngai reke ũtũgitĩre, wega wa Ngai reke ũtũgitĩre, kiugo kĩa Ngai reke gĩtũgitĩre na gĩtũigane maũndũ-inĩ mothe. Twĩtigithũkanĩtie na mĩtino ya barabara, tũgetigithũkania na ũru wothe ũrĩa ũkoragwo njĩra-inĩ rĩrĩa tũroimagara na tũrahũndũka, tũgetigithũkania na mĩrimũ yothe, tũgetigithũkania na mathĩna mothe. Jehova, twĩyohithanĩtie na ũnene waku, twĩyohithanĩtie na ũtugi waku, twĩyohithanĩtie na ũtorania waku. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũnenehia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũinamĩrĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we wĩ mũtheru na wĩ mũtugi, we wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Igũrũ rĩothe nĩ rĩaku na thĩ ĩno yothe nĩ yaku, na nĩ ũkũinamĩrĩrwo nĩ ciũmbe ciothe irĩ muoyo, na ciuge wĩ mũtheru, na ciuge ũcio nĩ Mwathani. Ndoyaga ihaki na ndoyaga mahaki ma thĩ, nĩ ndagũtũgĩria Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩũkĩrĩra mahinya na maroho mothe ma ndaimono, ngĩũkĩrĩra magongona mothe mararutwo, ngĩũkĩrĩra magongona mothe maraharĩrĩrio nĩ tondũ wa kũraga mĩoyo ya andũ a Ngai. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ thĩ ĩno ya Ngai, ngĩkararia uge wa ndaimono, ngĩkararia uge wa Shaitani, ngiuga Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ahotanĩte, nĩ arũĩte mbara yake na akarĩkia. Jehova, he hinya na ũhe ũhoti wa kiugo gĩaku, he ũgĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha thĩ ĩno ĩigue na ĩthikĩrĩrie, nĩgetha andũ aya maigue na mathikĩrĩrie, manyite mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Nakĩo kiugo gĩaku Mwathani gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai cia Maashera, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ngai itaiguaga, ngai itaragia na itahihagia. Tũkũgooca Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, Ngai waragĩrio na akaigua, Ngai ũcokagia mahoya, Ngai ũrekagĩrĩria mwaki kĩgongona-inĩ, Ngai ũtaconoraga ndungata ciake, Ngai ũheanaga ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku kiugo-inĩ gĩaku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ, nĩ twakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ twagũtũgĩria mũno Mũthamaki wa thamaki, nĩ twakũnenehia mũno we ũiyũirwo nĩ tha, we ũiyũirwo nĩ ũtugi, we ũiyũirwo nĩ ũtorania. Twĩ moko-inĩ maku, tũtoranĩrie mĩrimũ-inĩ ĩno, tũtoranĩrie ikuũ-inĩ ici, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Ũhoti, tũtoranĩrie nduma-inĩ ĩno, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũtoranĩrie marakara-inĩ maya maku, marakara mahiũ mũno, Jehova tũtigithũkanie namo. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, tũrũĩrĩre tũrũĩrĩre Jehova, tũhe roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo, tũhe roho wa ũtaũku wa kiugo gĩaku, nĩgetha tũkũrũmbũiye mũno, nĩgetha tũkũrongorie mũno, na twanĩrĩre tuge wĩ mũtugi, twanĩrĩre tuge wĩ mũthingu, twanĩrĩre tuge wĩ mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twerekereria moko-inĩ maku Ngai, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Nĩ njoketie ngatho ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, nĩ tondũ wa ndungata ici kĩũmbe, nĩ marũgamĩte na wĩra waku, makaruta magongona mao, makaruta icunjĩ cia ikũmi, makaruta mĩhothi yao. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndarathima wĩra wa moko mao, ndarathima biacara ciao, ndarathima mĩkĩre yao ya maũndũ, arĩa marutaga moko-inĩ makwa, arĩa matũmaga thimũ-inĩ ici, arĩa matũmaga magatwĩhokera indo ciao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao. Jehova marĩithie no mamenyerere, arĩa matũmaga paybill namba-inĩ, arĩa matũmaga thimũ-inĩ citũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndarekereria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe mehokekaga na indo ciao, kũrĩ arĩa othe matũnyitagĩrĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, kũrĩ arĩa matũheaga ndibaici cia mĩthemba, kũrĩ arĩa matũrũngaga, kũrĩ arĩa matũhoyagĩra mũthenya na ũtukũ. Nĩ thengio nĩ itugĩ iria ũtũthurĩire cia mĩthemba yothe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. Tũgitĩre, ũtũrĩithie na ũtũmenyerere, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Rĩrĩa Jehova agetana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũkie uumĩte ũthingu ta nguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwa na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gatũrũme nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti, na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yohe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa ma ta njũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kũrĩ ciana cia ũthamaki ngathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtoria. Mũtongoria nĩetĩkĩrwo agae muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Amen. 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 Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na ũtugi na wega wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Na wĩhokeku wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Na thayũ na gĩkeno gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩanyu. Ũtorania nĩ wa Ngai witũ na Ngai ũrĩa tumĩte thutha. Mwathani arogocwo mũno. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, thĩinĩ wa Theophilus TV, mahoya ma rũcinĩ. Wĩ karibu sana nĩgetha tũnyitanĩre hamwe na tũtwarane hamwe. Ũmũthĩ nĩ ngwendaga twarie igũrũ rĩa mabataro maku marĩa wĩ namo. Ibataro rĩaku rĩrĩa wĩ narĩo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotoranĩria kwĩrirĩria kwa ngoro yaku. Ngai witũ arokũririkana hamwe na mabataro ma ngoro yaku. Ngai witũ arokũririkana mũno. Na Ngai witũ arokũhotanĩra mũno gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe ũbangĩte. Andũ a Ngai tũtikoragwo na deal. Deal nĩ cia gũkũ mũhuro wa riũa. Nĩ mũbango tũkoragwo naguo. Mũbango ũcio twĩ naguo ũkinyanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Project ĩyo wĩ nayo ĩkinyanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ahingũre njĩra cia mĩthemba yothe nĩgetha atigĩrĩre ngoro yaku ũrĩa ĩrirĩirie nĩ gwakinyanĩra. Bwana asifiwe sana. Irathimo cia andũ a Ngai itigucagio na mĩkwa. Itigucagio na mĩkwa. Kĩrathimo kĩa andũ a Ngai nĩ kĩrekererio kĩgongona-inĩ gĩkĩ wĩyohithanĩtie nakĩo. Gĩkĩ ũrutĩire magongona maritũ mũno. Kĩarekererio kĩrathimo-inĩ, kĩgongona-inĩ, kĩrathimo kĩu gĩgagũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo, ũndũ wothe ũbangĩte gwĩka, wakorwo nĩ ũkũgocithia Ngai witũ, na nĩ ũgũtĩithia Ngai witũ, Ngai witũ arokũhingĩria ũndũ ũcio, na arohingũra njĩra ĩyo ĩhingĩtwo nĩ ndaimono cia rĩera-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ andũ matuaga gwĩka ũndũ mwega makaremwo, nĩ tondũ Caitani akoragwo e wĩra-inĩ, na nĩ akoragwo arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa kũgiria ũtungata waku ũgacĩre, na rĩa kũgiria kĩoneki gĩaku gĩkinyanĩre. Ũguo project yothe wĩnayo meciria-inĩ maku, mũbango wothe wĩnaguo moko-inĩ maku, Ngai witũ nĩ ekũũkinyanĩria. Akorwo nĩ thabarĩ ũbangĩte kumagara, umagara na thayũ, na wakinya ndũkanariganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku. Ndũkanariganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku. Ndũkanariganĩrwo nĩ kĩgongona gĩkĩ gĩgũtũmĩte. Mwathani arogocwo. Ndũkanoime njĩra-inĩ cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ ona kumagara no project. Ngai witũ arotũteithia. Waya gũkorwo wĩna property wendaga kwendia na ũndũ ũcio ndũrĩ ũragacĩra, Ngai witũ arogũtigithũkania na mbeca cia hoi mĩhianano, akũrehere andũ a kĩrathimo property-inĩ ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Akũrehere andũ a kĩrathimo gatagatĩ-inĩ ka property ĩyo ũrenda kũgũra, to to nginya ũkorwo nowe ũrenda kwendia. Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũbango wothe wĩnaguo ũige moko-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na nĩ ũgũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwĩrirĩria gwaku kũrĩa gwĩ thĩinĩ wa ngoro yaku, Ngai witũ aroreka gũkinyanĩre, na Ngai witũ aroreka thĩ ĩno ĩmenye wĩ mũrathime, wĩ mũrathime na wĩ mwende nĩ Ngai. Ndũkanarute wĩra wa Ngai na ruo. Ruta wĩra wa Ngai na gĩkeno na thayũ. Wĩ itũũra-inĩ rĩu ũrĩ, nĩwe ũthurĩtwo na ũkaamũrwo nĩ Ngai ũrũgame ithenya-inĩ rĩa wĩra wake. We nĩwe ũthurĩtwo nĩ Ngai. Project iria tũrĩ nacio, Ngai witũ aroingĩrĩra wĩra ũcio. Ngai witũ aroingĩrĩra project icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mawĩra maitũ matigũkwama, matiĩkwama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na matikũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mũtugi na akũnyitithanie na andũ arĩa magĩrĩire. Akũnyitithanie na aruti wĩra arĩa magĩrĩire. Akũrutithanie na agũri a property yaku na endia property yaku na andũ arĩa marakwenderia property, akũnyitithanie na andũ arĩa magĩrĩire, andũ matarĩ na ũkora, andũ matarĩ na maheni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai arotoranĩria ngoro yaku na ũndũ ũcio wĩnaguo ũrakũhatĩrĩria ũrenda, Ngai witũ nĩ ekũũkinyanĩria, tiga gũkua ngoro. Ihinda nĩ rĩgũkinya na ũndũ ũcio nĩ ũgũkinyanĩra. No ndũkanakinyanĩre ume wega-inĩ wa Ngai. Ndũkanakinyanĩre warie maheni kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ndũkanakinyanĩre wage kũhingia ũrĩa Ngai witũ athanĩte gwĩkwo. Maandĩko moigĩte, Rĩrĩa ũkoimagara ũkinye bũrũri ũrĩa Jehova Ngai waku agakuonia, Hĩ! Nĩũkagĩa na magongona ma gũcokia ngatho, wĩre Ngai, 'Nĩnginyĩte bũrũri ũrĩa wanjĩĩrĩire, na rĩu nĩngũruta maciaro makwa ma mbere marĩa nyonete thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩngũruta gĩcunjĩ gĩakwa gĩa ikũmi kĩrĩa nyonete thĩinĩ wa maciaro-inĩ ma mũgũnda ũyũ, gũkũ bũrũri ũyũ ndoimagarire na ngĩũkinya. Mwathani arogoocwo. Na nĩũkehokerwo mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgakorwo ho mahinda-inĩ macio, nĩgetha akũrutĩre igongona rĩu, tondũ ti othe, ti othe. Na ndũkanarute igongona rĩa ũhinga, tondũ andũ angĩ nĩmarutaga magongona nĩ tondũ your brother nĩ pastor, nĩ tondũ your brother nĩ reverend. Ta rĩu ũkonaga my sister angĩthiĩ endie mũgũnda na hau, tondũ ndarenda ndarenda mbeca icio ikiume mũciĩ arenda kũrutĩra gĩthirĩ wao ngai arogũteithia na akũhe roho wa ũgĩ maandĩko moigĩte ũhoe ngai agakuonia harĩa ũgatwara kũrĩ mũthĩnjĩri wa ngai ũrĩa ngai athurĩte ti ũrĩa ũthurĩtwo nĩ kanitha ũrĩa ngai athurĩte ũguo ũrĩ ona kĩbarũa gĩa gũthura mwathani arogocwo mũno ũrĩa ngai ehokeire wĩra wake Tondũ wona ithuothe tũkĩgũtũka gũkũ online na tũkĩgũtũka makanitha-inĩ, ti ithuothe twĩhokeirwo wĩra wa Ngai. Aingĩ aitũ tũhana ariũ a Skeva, na nĩkĩo tũtarũrangagwo nĩ ndaimono rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Ngai arogũteithia na akũhe roho wa ũgĩ. Nacio project iria ci metha-inĩ yaku, Ngai arocingĩrĩra na Ngai arokũhingĩria mabataro na merirĩria ma ngoro yaku. Nĩ tũkũhoya Ngai na nĩ tũgwĩtĩkia Ngai kũrĩ maũndũ maingĩ megwĩkĩka na kũrĩ maũndũ maingĩ marekĩka kumanagia rĩu gũthiĩ na mbere. Ũgũtoranĩrio gĩthomo-inĩ kĩu ũrathoma na ũrĩkie na gĩtuĩke ũteithio kũrĩ we. Ũgũtoranĩrio biacara-inĩ ĩyo ũraruta na ĩgacĩre na ĩrũgame na uge Ngai nĩ Ngai. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩra-inĩ ũcio ũraruta, Ngai ekũrathima wĩra wa moko maku. Tondũ wĩra ũcio wa moko maku nĩguo ũhandĩte kĩgongona kĩa Jehova. Nĩ wega gũkũririkanagia nĩ wĩhokekete, we wĩhokekete na gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Nĩwe ũhandĩte wĩra wa Ngai. We wĩhokekete na mĩhothi ya kawaida, nĩwe ũhandĩte wĩra wa Ngai. We wĩhokekete na sacrifices cia mĩthemba yothe, nĩwe ũrũgamĩtie wĩra wa Ngai. We wĩhokekete na kũnyitĩrĩra wĩra ũrĩa Ngai witũ ambĩrĩirie, we wĩ gĩtugĩ wĩra-inĩ wa Ngai, ũguo wĩ kĩrathimo wĩra-inĩ wa Ngai. Wĩ ũtugi ũtuganĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngai ena right ya gũkũririkana. Ndikuona ũndũ ũngĩtũma kĩrathimo kĩage gũgũkinyĩrĩra. Mwathani arogocwo mũno. Ndikuona gĩtũmi kĩega na kĩiganu kĩa Ngai ũyũ tũrahoya kwaga gũkũririkana na gũkũrathima. Ngai aroririkana maciaro ma nda yaku. Ngai aroririkana ciana ciaku. Ona icio itũmaga ũtũre na maithori, hĩndĩ ĩmwe nĩ ĩrĩkinya ũrĩre maithori ma gĩkeno. Tiga ũguo ũrĩraga ma ruo, tiga ũguo ũrĩraga ma ũru, tiga ũguo wonaga ciana ciaku ta ciatuĩkire mbũrĩri. Itituĩkĩte mbũrĩri. Nĩ ciana cia kĩrathimo. Ona e mũtaro akomete nĩ njohi kana nĩ bangi kana nĩ ndawa cia kũrebia, ambararia moko na igũrũ wĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ kũhe mwana wa kĩrathimo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhe mwana gĩkeno ngoro-inĩ yakwa. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo maũndũ mothe nĩ mekwambĩrĩria kũgarũrũka nĩ tondũ Ngai nĩ ekũrũĩrĩra andũ arĩa marĩ a mwena wake. Thĩ ĩno ndĩgũtũkĩrĩra na Ngai witũ atũkĩrĩre. Ndikuona gĩtũmi kĩega na kĩiganu kĩa Ngai ũyũ kwaga gũtũrathima na gũtũririkana na kũrekereria ũtugi wake wĩra-inĩ ũrĩa wĩ wake. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũririkane na amũhotanĩre, na nĩ mũrutĩte wĩra wa magegania kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, gũkorwo ho ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai, gũkorwo mũrĩ itugĩ njega nĩgetha wĩra ũyũ wa Ngai ũgacĩre na ũrũgame. Mwathani arogocwo. We ũthikagĩrĩria na matũ maku na ũkaigua nĩ wagĩa na mũrigo, Ngai akũrathime. We wĩkaga ũrĩa tuoiga na ũrĩa twaria, Ngai akũrathime. We ũrũmagĩrĩra, nĩ njiguire Bishop oiga nĩ ngwĩka ũguo, Ngai akũrathime. Tondũ ũcio naguo nĩ roho ũngĩ wa wathĩki ũkoretwo thĩinĩ waku. Na wathĩki nĩ kĩgongona gĩtathiraga ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na wathĩki nĩ kĩgongona gĩtwaraga mũndũ kũndũ kũraihu mũno. Wathĩki na kwĩhokeka. Ngai witũ agũteithie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na ũndũ wothe wĩ thĩinĩ waguo ũrona ũkũgĩtĩire hinya, Ngai ũyũ arokũiguĩrĩra tha. Na wakorwo wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, wakorwo nĩ ũrũgamĩte na wĩra ũyũ, na no ũgũthiĩ na mbere na kũrũgama na wĩra ũyũ, ndikuona gĩtũmi kĩega na kĩiganu kĩa Ngai kwaga gũkũrathima. Na ndĩraria ũguo ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngai nĩ abatiĩ nĩ akũririkane na akũhotanĩre. Na he handũ Musa erire Ngai, ririkana, andũ aya wamanina, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ iriugaga ndũrĩ ũhoti. Ngai ũngĩaga kũndathimĩra andũ aya, Thĩ ĩno no yone ta ũtarĩ, ta ũtarĩ, ta ũtarĩ Ngai. Reke thĩ ĩno ĩmenye wĩ Ngai igũrũ rĩa kũhe andũ aya thayũ na gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na merirĩria ma ngoro ciao makinyanĩre na mahinge nĩ tondũ nĩ magũkũgocithia na magũgũtĩithia. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ngumo ya kiugo kĩa Ngai nĩ ĩkũhunja thĩ yothe. Na nĩwe ũkũhunjia. We nĩwe wĩhokeirwo umagarie ngumo ya Jesu Kristo. Na wĩhokeirwo umagarie ngumo ya Jesu Kristo na indo ciaku, mwĩrĩ waku, kĩrĩa wĩ nakĩo, umagarie ngumo ya Jesu Kristo. Wathĩki ũcio wa gũtũma kiugo gĩkĩ gĩkinyĩrĩre andũ, Ngai witũ nĩ egũkũririkana. Ngai witũ nĩ egũkũhotanĩra. Na ndũgũkua, ndũgũthiĩ kaburi-inĩ, ndũgũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtigũkua, tũtikũhobanĩrio nĩ nduma ĩrĩa ĩ thĩ, tondũ tũkũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa kiugo kĩa Ngai. Na thĩ no kuona ĩrĩonaga ũkĩrirũka, andũ no kuona marĩonaga tarĩ kwĩyũnũra ũreyũnũra. Ũgacoka mĩaka 17 na thutha, nĩ tondũ wa kũrathimwo nĩ Ngai, nĩ tondũ wa riri wa Ngai, nĩ tondũ wa kũgitĩrwo na kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ Jehova Jireh, Ngai mũtũra muoyo. Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha. Kwaya gũkorwo mũthenya wa ira ndũna succeed, kwaya gũkorwo iyo ndwa succeedire, tiga gũkua ngoro na ũtige kũrwo nĩ hinya. Hena ũndũ wĩra, hena wĩra Ngai ambĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na wambĩrĩria nĩ tondũ waku, na Ngai ume kiugo gĩkĩ thutha, andũ aya makĩyonagĩra, matũ maya makĩiguagĩra, nĩgetha mamenye wĩ Ngai. Ihinda nĩ rĩakinyaga ũkahũnia andũ. Hũnia andũ aya nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Hũnia andũ aya ngoro ciao na maiganĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ihinda nĩ rĩakinyaga ũkaringa ciama andũ aya meroreire nĩ tondũ wĩ Ngai. Makoiga na ti itherũ ũyũ nĩ mũnabii, na ti itherũ ũyũ nĩ Kristo wa Ngai, na ti itherũ ũyũ nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ĩkĩra rwĩmbo rũrũ tũnua-inĩ twitũ tuge na ti itherũ Ngai ũyũ twendete nĩ Ngai. Tũcenjerie mũtũrĩre, tũcenjerie mũikarĩre. Ndũkanareke andũ aya matahwo nĩ mathirĩ, ndũkanareke tũtahwo nĩ mathirĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũkanareke tũtahwo nĩ mathirĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Andũ aku nĩ manyarirĩkĩte, no ihinda rĩa kũnyarirĩka nĩ ikinyu mũthia. No nĩ tondũ wa rebu ĩrĩa Ngai atũkinyĩtie kiugo-inĩ gĩake, tũtirehakĩrĩra maguta gĩko-inĩ, nĩ twĩthambĩte ariũ na arĩ Ithe witũ. Nĩ twĩthambĩte maguta marĩa tũrehaka, nĩ tũrĩ na raiti ya kũmethiririma wega. Nĩ tũrĩ na raiti ya kũmethiririma wega, tondũ hena ikinya tũkinyũkithanĩtie na Ngai witũ. Ngai witũ amũtoranĩrie mũno na amwĩke wega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrĩ atoranĩrie. Indo cianyu iria ihatĩte rĩera-inĩ, Ngai witũ nĩ acihatũre. Nĩ ihinda rĩaku Ngai kũhũnia andũ aya, nĩgetha mamenye wĩ Ngai, na nĩgetha matũre magwĩtigĩrĩte na makwambararĩtie. Isiraeli nĩ rĩagwĩtigĩrire nĩ tondũ wa mana. Arũme 5,000 marĩa mahũna andũ nĩ magwĩtigĩrire. Ũguo nĩ ũrabatarania wĩke ũndũ mũthamaki mũnene wa nene, wĩgocithie moko-inĩ maitũ, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩgĩe na hinya wa kũhota gũthiĩ matũũra-inĩ. Kĩrĩa wahũnirie na mĩgate na thamaki, woigire nĩ gĩkũgwa njĩra-inĩ gĩkĩinũka. Aya mahũnie na ũmagitĩre na ũmamenyerere, ũtũhũnie na ũtũgitĩre na ũtũmenyerere, nĩgetha tũhote gũthiĩ matũũra-inĩ na kuuga wĩ Ngai, na project citũ ihinge na ikinyanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ tha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũheo rwĩmbo tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia ithatũ, kamũraini harĩa ga kenda, tũthome ga kanana, ga kenda, tũthiĩ na mbere. Thank you. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkani tũcire twenyũre ngoro, nĩ ũndũ wa kĩraha njĩra nĩ kwemba, nĩamuyane mbera aingĩ marigwo, kĩaga kwĩhokeka na kĩga kĩmwe, icingĩona wagĩa no kũhurunja, tũroteithũrana o nginya mũthia, tũrawe mwĩhokeku nginya mũthia. Nĩnjuanĩrwo ĩno ndĩrĩ mũnene, huhĩrĩria Tũkoima na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthaku no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane kwaheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ itho cia itho akamũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Tondũ rwanangĩte kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩirie imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire kũnio nginya ikũmĩre. Hallelujah. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkani tũcire twenyũre ngoro. Na rwĩmbo rũu nĩ rũritũhagĩra andũ aingĩ mũno, no nĩ rwĩmbo rũritũ, rwĩna ciugo ciĩhithĩte mũno. Bwana asifiwe sana. No nĩ tũrĩrũtarĩria ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Na nĩ tũrĩrũtarĩria rĩrĩa Ngai witũ egũtũteithia. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ndũkae kũrwo nĩ hinya nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũrageria ũkona ta mararema. Ndũkae kũrwo nĩ hinya wone ta Ngai witũ agũtiganĩirie. Ndũkae kũrwo nĩ hinya wone ta wĩ mũcerere nĩ maũndũ. Ndũrĩ mũcerere. Ngai witũ ndaceragĩrwo. Ngai witũ okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ĩ nĩũĩ gũtirĩ mũndũ ũtaraga mĩaka ta mũndũ wa thĩ. Mũndũ wa thĩ ataraga mĩaka gũtara. Ta rĩu ũngĩciria mũndũ ũgwĩtwo Jakubu, mĩaka ĩrĩa aikarire kwa Labani, yarĩ mĩaka mĩingĩ. Ũngĩciria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Jusufu, endio nĩ ihĩĩ cia nyina, mĩaka ĩrĩa athĩnĩkĩte yarĩ mĩaka mĩingĩ. Ta ndirikania Jusufu aciarĩtwo nũ? No kũrĩkĩrĩria-inĩ kwa ũhoro-rĩ, kĩrĩkĩrĩro-inĩ kĩa ndeto-rĩ, Jusufu arigĩrĩirie gũkorwo e mũndũ mũnene mũno na agĩtĩĩkana. Ithuĩ nĩ tũkoragwo na ihenya rĩa kwĩrorania na mũndũ ũcio ũngĩ. Tiga kwĩrorania na mũrataguo. Tiga kwĩrorania na andũ a rika rĩaku. Ĩtĩkia Ngai. Mwathani arogocwo. Joseph nĩwe ngwendaga kũria aciarĩtwo nũ? Ka ndahĩtithania? Ngwendaga kũmenya Joseph aciarĩtwo nũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndinamenya ũrĩa ndoria, no ngwendaga kũmenya Joseph aciarĩtwo nũ? Mĩaka ĩrĩa Joseph anyarirĩkire rĩ, nginya aikagio thĩinĩ rĩ, iroto ingĩkarotwo rĩ, agĩkarutwo hau atuĩke ningĩ nĩ egũtuĩka mwanake ũmwe wa arĩa athaka mũno arerirĩrio nĩ mũtumia wa Potifa rĩ, ũreciria nĩ rũgendo rũhana atĩa? Bwana asifiwe sana. Ĩni. Aciarĩtwo nĩ Rebeka na Jakubu. Rachel and Jacob. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ ũroiga Jacob, uh -huh. Aka Israeli. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũcoka history-inĩ, nĩ mwaikara ta mwariganĩrwo nĩ rũgano rũu, na nĩguo tũthomithĩtio wega nĩ Reverend Rachel. Ihĩĩ cia Jusufu ciarĩ cigana? Nĩgetha ũnyite. Ariũ a ithe marĩ aigana? Na ũririkane matiamwendaga. Matiamũiyũkagia. No ihinda nĩ rĩakinyire makĩrĩra moko-inĩ make. Ciugo iria Jusufu amerire nĩ ici, Mwacirĩire kũnjĩka ũũru, no nake Ngai acirĩire kũnjĩka wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Atĩ mwacirĩire kũnjĩka ũũru, no nake Ngai acirĩire kũnjĩka wega. Ciana ici ciothe citionaga Jusufu tarĩ mũndũ. Nĩ mwatarĩrio wega, Rebeka aarĩ wa Isaaka. Mũndũ nĩ ahĩtithanagia akĩandĩka nĩ kwandĩka na ihenya. Ti atĩ andũ aya nĩ mohĩgĩrĩire maũndũ no rĩu mũndũ akĩandĩka na ihenya rĩ, tondũ marĩtwa macio mothe me mũtwe rĩ, ũkoraga nĩ wandĩka narua wandĩka ũgacoka ũkaririkana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ mwacirĩire kũnjĩka ũũru, no nake Ngai acirĩire kũnjĩka wega. Jakubu oririe atĩrĩrĩ, Wĩna mĩaka ĩigana mũthee? Nĩ Potifa. Ndĩna mĩaka 148. 148 years. Ndũire thiũrũrũkaga mĩtangĩko, mathĩna, mĩtandiũko. Ciugo icio tu cigĩtũma marĩtwa ma matũũra marĩa matũũgĩru, Ramasese na Goseni, monekane moko-inĩ ma Jusufu. Mwathani arogocwo. Ĩĩ nĩ ndangĩkĩte mĩaka mĩingĩ, nĩ thiũrũrũkĩte mĩaka mĩingĩ. Tiga kũmaka, tiga kũmaka. Ciana cia Joseph, Hannah Macharia, ciarĩ Efiraimu na Manase. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ. Hĩndĩ nĩ ĩgũkinya, mĩaka ĩyo yaku wonaga ta ĩthiĩte mũno, Maũndũ macio wonaga ta ũcereirwo nĩ gwĩka, moke moko-inĩ maku. Ũrigagwo atĩrĩrĩ, ĩ ona andũ magĩteng'eraga magĩthiĩ kũ? Tondũ Ngai witũ nĩ arekagĩrĩria speed anointing ya kũgacĩrithia wĩra wake. Ĩkoragwo ya kũgacĩrithia wĩra wake. Ũguo tiga gũkua ngoro. Angĩ maroraga karenda. Ndaciarirwo 1971, 1970, ũguo rĩu ndĩna mĩaka 50, ndirĩ mwana, ndirĩ mũthuri, ndirĩ mũtumia. Ĩ nĩ Ngai ũrĩkũ ũratarĩra karenda? Ndũngĩkorwo ũcagũrĩtwo hau wĩ ibuku rĩa Ngai. Rĩa Ngai kwĩgocithia narĩo. Nĩ Ngai ũrĩkũ ũrarorera karenda? Ndũtige, ndweterere Ngai. Watũũria ũthingu na ũtheru o ũguo ũtariĩ ũgakĩona muoyo wa tene na tene. Ĩni, na ũgatũũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ũguo maũndũ marĩa ũrerĩgĩrĩra na maũndũ marĩa matũmaga wone ta ũtarũgamĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ tondũ wa rika rĩaku gũkorwo me mbere yaku. Tigai gũkua ngoro nĩmo, tigai kũmaka ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ matige gũgwĩkĩra stress. Nĩ matige gũgwĩkĩra kĩeha. Ngai ũyũ nĩ Ngai tũtabatiĩ kũrorera karenda, tondũ okaga kana mathaa, kana thikũ, tondũ okaga ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Na ndaceragĩrwo, okaga ihinda rĩake. Ũguo ndũgatetie Ngai. Ndũgatetie Ngai na ndũga complain, ĩra Ngai nĩ thengiũ. Kwĩna ũndũ Ngai areka igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Kwĩna wĩra Ngai araruta. Mandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 3, Twambĩrĩrie harĩa kamũraini ka inyanya gũcokera, tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga kenda tũthome ũguo nginya harĩa Roho wa Ngai egũtũteithia. Jeremia 3:8. Namba cia hau kĩanda nĩ mũgũtwĩra nĩ cigana. Ngwĩraga tũtungataga hamwe nawe. Ningĩ akĩona ũrĩa maũndũ matariĩ, o macio maatũmĩte ndĩmũhe marũa ma gũtigana nake. Namo, nĩ atĩ Isiraeli nĩ kũhutatĩra aahutatĩire, agacoka gũtharania. No rĩrĩ, mwarĩ wa nyina Juda ndaigana kũigua guoya, o we ũcio ũgarũkanaga na ũrĩa ng'ũũrũ, ĩndĩ-rĩ, o nake nĩ gũthiĩ aathiire kũhũra maraya o ro ũguo. Nĩtũraaririe hanini harĩa Ngai aratũhotithirie kwaria ũhoro wa ũrĩa ng'ũũrũ na ũraũtaũkwo. Nĩ ũrataũkirwo mũno. Na andũ ira nĩ manegena mũno. Andũ aya akwa mangenagia mũno. Hau ugire ha ũrĩa ng'ũũrũ rĩ, anga nĩ niĩ ũkuonaga? Niĩ ndekire ndekire. Niĩ nĩ ndĩrĩire Jehova ng'ũũrũ ndikũhitha, nĩ hoerwo. Hĩ! Na nĩ wega kwaragia ũguo twaragia, tondũ ĩkoragwo arĩ part ya deliverance. Ingĩkũhingĩrĩria kwaria ndiragũteithia. Ingĩaga gũtũma ũtuĩke mũrata wa kĩgongona kana mũrata wa Ngai, na ithuĩ tũrĩ arata a Ngai, na arata-rĩ, ti kũburanĩra, arata nĩ kwaranĩria. Na mũrata hatirĩ mũnene kana mũnyinyi. Arata nĩ gwakana mathiaga magĩakanaga. Ũkanjaka haha ngagwaka haha. Ũhoro wa ũrĩa ng'ũũrũ nĩ ũraneneheire andũ mũno. Kwanja ũhoro-inĩ wa maruta andũ nĩ maratetire mũno mũno na mararia mũno. Na ndĩrakĩgoca Ngai mũno. Ona message ũmũthĩ no iraingĩra. Na harĩ mũthuri ũranjĩrire na niĩ ndikwenda gũcokere hau ĩ, tondũ ũgũcokagĩra ngaigua ruo ngoro. Ndaririkana ũrĩa ndĩrĩire Jehova ng'ũũrũ. mĩaka mĩingĩ. No rĩrĩ, ngwĩraga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ũtoĩ nduoragio. No rĩu tondũ nĩ ũmenyete nĩ gwathwo ũreka atĩa? Ũrathwo. Nĩ ndirikanaga mũtumia warĩ mũkũrũ twarĩ ndũgũ mũno mũno mũno, wanyendete mũno na ngoro yake yothe. Ndamũrwo ndaitĩrĩrio maguta mũtumia ũcio nĩ twagĩire na attachment ya kĩroho. Akĩnjĩra maũndũ maingĩ mũno nyonete ũmũthĩ. Na nĩ kwamenyekaga gĩcunjĩ gĩake gĩa ikũmi nĩ niĩ aneaga. Na rĩu rĩ, cũcũ ũyũ endagia marigũ, nendagia nyeni, nendagia indo, nĩ wakĩnyita icagi-inĩ, na nĩ akoragwo na mbeca nyingĩ. Tondũ mweri ũcio cũcũ ndagaga ngiri ciake ikũmi, 11 cia kũruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Rĩu nginya ciana ciake cia anake na cia airĩtu o na tũcũcũ twake nĩ tuoĩ. Manyona kũu tondũ ndoimaga mũciĩ-rĩ, nĩ mamenyaga nĩ gĩcunjĩ gĩa ikũmi ndagĩra, tondũ ũcio nĩ ndetĩkĩrĩte kũgĩraga mũciĩ. Na tũkahoya mũno nao. No ciana icio ciake ciarĩ njega mũno, mũno mũno mũno. Tondũ mamenyaga ndĩragĩra gĩcunjĩ gĩa ikũmi ũmũthĩ. Ona nĩ ameraga, na ũmũthĩ mũtungatĩri nĩ aroka. Kũgĩra gĩcunjĩ cũcũ? Ĩĩ. Mami, kũgĩra gĩcunjĩ? Ĩĩ nĩ aroka. Cũcũ arĩ mwĩhokeku mũno. Tondũ ona akua ndietĩkirie nĩ akua, nĩ riri ũrĩa arĩ naguo wa Ngai. Ciana icio ciathiaga igatema marigũ. Na rĩu rĩ, ona nĩ andũ aingĩ, na matema marigũ ta ikũmi, ndiĩnina mothe. Rĩu nĩ ũbocwo ũthiĩ ũgethe kũrĩa ciana cia ndigwa irĩ ũthiĩ ũkĩheanaga tondũ ũngĩmera nĩ maingĩ. Cũcũ wao akĩ, mamu wao akĩruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi marutanagĩria hamwe na matiathiaga kanitha. No ũmũthĩ ũyũ nĩ andũ aririkane mũno nĩ Ngai. Nĩ ndirikanaga Akua nĩ twaikarĩte tũtonanĩte ta mĩeri ĩrĩ, tondũ nĩguo ndakorirwo ndĩ itũra rĩa Dodora, no nĩ ndagĩtũmanaga ngoiga cũcũ nĩ erwo no ndĩroka ndirĩ na ũru. Mũthenya wa mũico akiuga tondũ mũtungatĩri nĩ njũĩ ndegũka, agoka agĩthika, karatathi gaka mũkamũnengera nĩ gake. Aarĩ mũirĩtu mwĩhokeku mũno ũrĩa wamũroraga. Ti airĩtu arĩa maboraga nyina. Ndũĩ nĩ kũrĩ airĩtu maboraga nyina? Na angĩ maboraga aciari ao. Aciari monetio thĩna nĩ ciana andũ aitũ ĩ. Aarĩ mwĩhokeku mũno mũirĩtu ũcio. Na ciana ciake nĩ njũĩ imwe ciĩ mabũrũri-inĩ ma na nja na no twaragia nao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na rĩrĩa ndathire mathiko, ndakinya ciana ciake igĩcokanĩrĩra ikĩnjĩra, ithuĩ ndũkwamba gũthika cũcũ witũ, ndũkwamba gũthika mami witũ, tũtambĩte gũkũnengera mũrigo ũrĩa atũtigĩire. Na matiohoraga, matiendaga kũmenya nĩkĩ gĩ thĩiniĩ. Matiohoraga, matingĩarorire, tondũ mũtumia ũcio ndendete kũrĩra Ngai ng'ũru. O nao matiendete. Niĩ ngĩkĩmera rĩu tũgwĩka atĩrĩrĩ, tondũ tũkire mathiko ma gũthika cũcũ-rĩ, na nĩwe mami wanyu-rĩ, niĩ no ndĩkĩmwĩtire cũcũ, tũkwamba tũrute igongona. Wona twarĩkia kũmũthika-rĩ, kana tũgĩthiĩ na mbere na mahunjio-rĩ, nĩho mũrĩũka mũrutĩre indo icio, nĩ ndĩmwĩtia. Noguo noguo gwathire. Andũ nĩ mamakire mũno na makĩrĩra mũno. Tondũ ndarutanire na karatathi kau. Ngĩmera ona niĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩho. Na ndikwenda ona imwe ona inyuĩ mũmenye nĩkĩ kĩho. Tondũ nĩ thiri ya mũtumia ũyũ na Ngai. No niĩ nĩ ndĩthiĩ na nĩ ndĩmenya. Na ndikamwĩra nĩkĩ kĩho. Tondũ na rĩrĩa araneaga rĩ ndiramwĩraga. Ngai agĩteithia nĩmo mathiko marĩa mahonokirie andũ aingĩ mũno. Na andũ makĩrirĩria Ngai ũcio mũno. Tondũ nĩ kwahonokire andũ 37. Nĩmo ndirikanaga mathiko ndahunjirie gũkĩhonoka andũ 37. Ũguo rĩ, kũrĩra Ngai ng'ũũrũ rĩ, nĩ kũhingagĩrĩria andũ ũhonokio-inĩ. Nĩ kũhingagĩrĩria andũ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Waya gũkorwo ũrĩagĩra Ngai ng'ũũrũ na indo ciaku, ũkahingĩrĩria ũthamaki wa Ngai ndũgakinyĩre andũ aingĩ. Mwathani arogocwo. He mũtumia ũranjĩrire wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa itũra rĩa Busia bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Aranjĩrire we nĩahenetie ihĩĩ cia nyina na akageria kũmatunya mũgũnda tondũ nĩwe marigĩtie na ithe. Atĩ rĩu rĩ, we eciragia nĩ kwĩrĩha arerĩha tondũ anake ao rĩ, gũtirĩ mũndũ warũmbũirie ithe arwara. Gũtirĩ mũndũ warũmbũirie baba wao arĩrĩaga kĩ kana arĩnyuaga kĩ. Rĩu akĩona tondũ baba wao eho rĩ, nĩ ekũmũgarũrĩra mĩgũnda yothe amatunye, nĩ kũng'ũrĩka. Nĩũĩ maũndũ mangĩ twĩkaga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. Na nĩ ekire ũguo na agĩthiĩ na akĩgarũrithia mũgũnda, nĩ aranjĩrire ũguo. Na nĩ mũgũnda mũnene tondũ warĩ mũgũnda ĩka 18. Na aranjĩra ambĩrĩirie gũtũthikĩrĩria ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ mĩthiru. Na aranjĩra nĩ egũcokia mũgũnda ũcio kwĩ ihĩĩ cia nyina. Na nĩ maiganĩrĩte. Tondũ athuthuria rĩ, nĩ agereire maũndũ-inĩ. Tondũ mũciari nĩ agĩkuire na agĩkĩmũthika. Na athiĩ kwarĩrio rĩ, ndahutĩkaga, ahana magi kũrũra. Anake ao makĩmwĩra, ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũkuga, nĩma nĩ twarekereirie baba, tũtinatungata baba, ona tũtinathika baba, nĩwe wamũthika, nĩwe wamũtungata, mbirũ ciothe cia thibitarĩ nĩwe ũrĩhĩte, ona mathiko maya ma baba nĩwe, nĩwe ũharĩrĩirie. No ithuĩ tũrĩ ũndũ ũmwe tũĩ, tumĩte nda-inĩ ĩmwe nawe, tũtigũgũkinyĩra na indo icio, nĩ twakũrekereria. Na anake makiumĩra bara na magĩthiĩ kwambĩrĩria gũkombora, kwĩikaria, andũ matarĩ na mbara ya indo. Ngĩmwĩra nĩ wega, githĩ ona aya makomborete gũkũ na aya makaga manyũmba githĩ to arũme? Ithuĩ tũtikũrũa nawe, tũtikũrũa nawe, tondũ ũguo ũroiga nĩguo, na kwaria ma-rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtĩkĩra baba witũ kĩa, no tũtiarĩ na hinya na tũtiarĩ na ũhoti. Ũririkane nginya tũkĩrehe baba gwaku Busia-rĩ, tondũ arutaga wĩra mĩhaka-inĩ ĩyo kũu, tigiti nĩwe watũmaga tũmũrehe. Korwo twarĩ na tigiti witũ tũngĩamũrehage na mbeca citũ. Na korwo twarĩ na tigiti wa kuma haha nginya Busia rĩ, ũririkane atĩrĩrĩ, tũngĩambaga kũmũtwara thibitarĩ ici ciĩ hakuhĩ, nĩgetha ambe agĩkwo first aid, no tũtiarĩ na hinya. Ũguo we wonete mbere itũ kũndũ kũraihu mũno, Ngai agũteithĩtie mũno, makĩnyiha mũno. Maracokeirio mũgũnda ũcio thutha wa mĩaka 7. Makĩnjĩra nĩ tũgũka nĩgetha tũrute igongona rĩa ngatho. Tondũ tũtiretagĩrĩra. Ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, mũgũnda ũcio baba nĩ etĩkĩrĩte kũhe my sister, our sister. Na ithuĩ nĩ tũimĩtwo biũ. No ithuĩ tũkĩnyiha tũkĩrana our brothers rĩu no nginya tũnyihe haha. Na aramaneire wothe tondũ we nĩ agĩthire agĩtherema na njĩra ĩrĩa atheremire nayo. Na akĩmagayania wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ mekuo ehokeku. Na andũ mekuo matangĩrĩra andũ arĩa maciaranĩirwo nao ng'ũrũ. Tondũ mũtumia ũcio onakorwo nĩ arendire kwendia mũgũnda ũcio nĩ ma title ĩrarĩ rĩtwa-inĩ rĩake. No aranjĩraga kiugo kĩrĩa kĩahatagĩrĩria nĩ atĩ ririkana tumĩte nda-inĩ o ĩrĩa umĩte no ithuĩ tũtirĩ na mbara nawe. Nĩ twanyiha mwarĩ wa ithe witũ. Haiya. Etereire mbara-rĩ, etereire ũru-rĩ, andũ aya makĩnyiha, makĩheo roho wa kũnyiha nĩ Ngai na magĩtĩkĩra. Makiuga ithuĩ na tũtigakũria kĩũria tondũ ũratungatire mũciari waku na indo ciaku. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ kuga kiugo gĩkĩ nĩ kĩgarũrĩte mĩciĩ. Nĩ kũrĩ andũ maiguĩte mũgambo wa Ngai na makawathĩkĩra. Nĩ kũrĩ andũ mareketie tondũ mũgũnda kwanja area ĩno ya Kiambu gũcokia mũgũnda wa gĩthemba kĩu nĩ kuga wĩ mũhonoku. Waririkana mbei ĩrĩa mĩgũnda ĩroima nĩ kuga werĩ we wĩ wa ngwatanĩro-inĩ ya ũthamaki wa Ngai. Ndĩramũririe ũracokirie wothe? Ii niĩ ndĩronire njokie wothe, no nĩ twakĩarangagia nake. Akĩnjĩra nĩ ekũũneana, ngĩmwĩra ĩka o ta ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũgũteithia, tondũ icio nĩ ihĩĩ cia nyũkwa, na matirĩ mahota kwĩgũrĩra handũ, no nĩ maheaga ciana gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Bwana asifiwe sana. Ona ihĩĩ icio cia nyina nĩcio iracokanĩrĩire, ciroiga ĩhĩ, ona ithuĩ tũtingĩkorwo tũrĩ andũ ega. Mwanake ũyũ ũtuĩtwo baba-rĩ, nĩ tũmũrutĩrei mũndũ ĩka ĩmwe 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 tũmũnengere. Tondũ mwarĩ wa maitũ nĩ acokia-rĩ, kei tũcokie, tondũ nĩ ũrarĩ mũthiu, mũgũnda ũyũ warĩ mũthiu, na nao mareka o ũguo. Na aroiga atĩrĩ, maroiga, korwo no oke agĩake gũkũ rĩ, rĩtwa rĩgĩtũre rĩ. You see, thayũ mũingĩ ũkonekana. Kũndũ to nginya atĩ andũ moe banga matemane. Gwĩ kũndũ mĩgũnda ĩtagayagwo gũtaitĩtwo thakame. Ũreciria nĩ andũ aigana me magoti-inĩ nĩ tondũ wa macira ma mĩgũnda? Ũreciria nĩ andũ aigana mathiĩte ogo-inĩ nĩ tondũ wa ũrĩa ng'ũũrũ makĩenda kũharagania na gũkĩrĩra wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ waku? Ũreciria nĩ macira maigana me igoti-inĩ? Ona macira ma mĩgũnda ngĩonaga tarĩ mo matũmaga cira ũikare igoti-inĩ nĩ kũingĩha. Tondũ ũkoraga ũngĩ aracirĩra ĩka 100 na harĩ ũngĩ wĩ thutha wake ũracirĩra 50 by 100, harĩ ũngĩ wĩ thutha wake ũracirĩra 40 by 80. Ũguo nĩguo kũhana. O mũndũ na hinya wake na ũhoti wake. No indo ici ciothe tũteng'eranagia nacio, menya nĩ cia gũthira. Ngai nĩ akũhotanĩre ũndũ-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ ndirikanaga cũcũ witũ eho, guka witũ nĩ wa atumia erĩ. Mũcai arĩ wa atumia erĩ. Na cũcũ witũ ũrĩa ũnderete nĩ akuire tene, no cũcũ witũ mũnyinyi eho, my real grandmother, na nowe tũkĩrĩ nake na ciana ciake. Ndĩrakũhe ũhoro rĩu wa mũciĩ. Cũcũ akũra na erĩmwo rĩ, erĩte ciana ciake atĩrĩrĩ, niĩ mũtikanarute mbeca cianyu mũthondekithie kana mũhe gĩa kũrĩa. Gĩthaka gĩkĩ gĩakwa mũkanyita mwendie, mũkanyita mwendie, nĩgetha mũtikaire ngoro nĩ niĩ, mũtikanogio nĩ niĩ. Nĩgetha ngarĩaga indo ciakwa, niĩ ngerora na indo ciakwa. Nĩ ndĩmũtungatĩte mũno na wheelchair na kĩ indo ciothe nĩ ndĩmũgũragĩra. Makĩrana atĩrĩrĩ, haiya, na ona tũkĩragwo twendie mũgũnda rĩ, ta rekei tũcokanĩrĩre ta bamĩrĩ. Kĩaya gĩkĩ kĩmwe rĩ, kĩa igana kwa igana rĩ, Rekei tũkĩnengere bishop. Hĩndĩ ĩrĩa mũitĩrĩrie maguta ma bishop magĩũka, rĩu ti a baba na tata, tũkĩaria. Ngĩmera mũtumia ũyũ na mbeca iria arĩte ciakwa na ti kwĩgũtha gĩthũri nĩ nyingĩ, na angĩkorwo mũraikarire thĩ ta bamĩrĩ mũrona nĩ mũbatiĩ mũnengere mũgũnda, nĩ nguoya na ndikũhatĩka. Mũkwendia atĩa? Tũkwendia mbeca cigana ũna na tũtiracienda ciothe, tũrenda ũmĩkage sure o mweri nĩ waiga ngiri mĩrongo igana cia kũrora cũcũ, kana ngiri mĩrongo igana. Twagĩa na bata tũgakwĩra. Na tũkĩiguanĩra nao na mũtumia wakwa, na ũhoro ũcio ũgĩthira. Mũgũnda ngĩgĩetha survey, ona ngwetha survey o wa rika ritũ twagĩthomaga nao kũrĩa Gĩthũngũri, tũreretwo hamwe. Mũgũnda ũgĩatũrwo ihenya ihenya, wĩra ũkĩrutwo. Na ngĩthiĩ ngĩmaigĩra hakuhĩ ngiri 400, 380, ngĩmera ambai mwĩteithagie na icio, mwambe mũrore cũcũ na icio, ciathiĩ gũthira-rĩ, mũgakĩnjĩra. Na niĩ mũrekererie, tondũ mũndũ ũtagĩkua nĩ athiaga ũgeni-rĩ, ngĩteng'eranie na title deed na maũndũ marĩa mangĩ. Ngĩteng'erania na title deed na ikiuma, ndakũhe ũhoro wakwa. Nguonie indo ici itirĩ kũndũ itwaraga andũ. Mena ngiri 380 within 2 months, title deed ĩkiuma. Baba witũ mũnyinyi rĩrĩa onire title deed nĩ yoima ya nyina na yakwa, akiuga, "Hĩ, we anga nĩ watũhenirie, nĩ watũhenirie." Ngĩrigwo atĩa aroiga nĩ ndamahenirie atĩa. Tũkĩũrania na Reverend Rachel, aroiga nĩ twamũhenirie atĩa? Ũngĩruta title deed atĩa mbere ya ũrĩkĩtie kũrĩha? Ngĩmera githĩ ndiamwĩrire nĩ ngũruta title deed na mbeca cianyu ndirĩ kũndũ ingĩthiĩ nacio. Ĩhĩ, ndũngĩambire kũruta. Akĩambĩrĩria ciaca nĩ athuri arĩ ũru. Baba witũ mũnyinyi nĩ mũru, etagwo Mbũgua, nĩ mũru mũno. Na andũ arĩa mataiganagĩra. Nĩ ũgũtũtunya we. Ngĩmwĩra ta thikĩrĩria ũigue. Ndikwenda mũgũnda ũcio. Ĩno title deed. Na akĩbuatwo nĩ atata amwe. Ĩno title deed. Icio document. Endia mũgũnda rĩngĩ. Tũtingĩgucanĩria nawe. Na tondũ nĩ wanegena na wĩ mũciari na njiarĩtwo mũciĩ ũyũ ũrĩa ũciarĩtwo, mũrĩ ithe ũmwe na my father, ndikwenda inegene rĩa mũgũnda. Akĩona tarĩ itherũ. Ngĩmwĩra ndikũwenda ona ũhutĩtie rami sitaki, na ndigacirĩra kĩndũ gĩa thĩ. Makĩrorana. Ngĩmera ndikũwenda tondũ nĩ waria ciugo njũru mũno, na kaba ona ũngĩanuma ndĩ nyiki gũkĩra ũkĩnuma twĩ na mũtumia wakwa. No nginya ũhe mũtumia ũyũ wakwa gĩtĩo. Nĩ andũ arĩa makĩnyuaga tũbangi na tũcohi twĩho. Ona gwitũ twĩkuo na nĩ tũtũgiaga, ndũgecirie atĩ no kwanyu. Haiya. Na ngwĩraga ndihithaga. Ũguo niĩ tũtingĩiya nawe ni mũndũ ritũ. Ona ũngĩnjĩka ũru no ngoiga nĩ ni mũranjĩkire ũru, ona wĩ wa bamĩrĩ. Nditinda ngĩgera ngĩrĩrĩba. Ngai witũ arotũteithia mũno. Makĩoya mũgũnda ũcio makĩendia. Makĩenderia Mũgĩkũyũ. No baba ũrĩa nduĩtwo akiuga, mbeca ciaku bishop ndingĩgũtunya. Na tondũ airĩtu aya maitũ na aria maitũ nĩ makũrakaririe na magĩkũgeria, na nĩguo ũrorete nyina no mũroraga ta cũcũ wanyu, nĩ ndamaka ona ndireciragia no meke maũndũ ta maya. Bamĩrĩ ci maneno. Ndũgecirie atĩ kwa bishop atĩ andũ mahonokete mekuo mahana mĩitũ. We nĩ Ngai ũtũteithagia. Makĩanĩrĩra mũgũnda. O niĩ no niĩ ngũwohorithia nĩgetha mbeca ciakwa igĩcoke. Ngĩwohorithia na ũkĩona mũgũri na makĩnjokeria mbeca ciakwa. Bwana asifiwe sana. Rĩu ũthiaga kuona cũcũ makainama. O hau hau, o hau opposite, right opposite. Ngai agĩtwĩhokera kĩndũ kĩnene gũkĩra kĩu twacokirie. Ndũkanagiane na indo cia thĩ, wahota kwĩhingĩrĩria kĩrathimo kĩnene. Nĩ ndarũgamĩrĩire ũthĩnjĩri thĩinĩ wa bamĩrĩ, na andũ makĩaria mũno, ĩ ndũngĩacokia anga ndũngĩeka anga, ngĩmera ca, niĩ kĩndũ gĩa kũnegenerwo ndikwenda. Nĩ harĩ mũndũ wanegeneire taithi yake gũkũ njatha-inĩ. Ngĩmwĩra toka na ũke ihenya mũno mbere ya andũ kanitha. Ngĩmwĩra ifanyie hesabu, mimi hatutabishana na wewe. Ĩrĩa wandutĩire rĩ, na ĩrĩa warutĩire Ngai rĩ, ũkũmĩmenya atĩa? Niĩ ngũgũcokeria ciothe. No reke ngwĩre, tigagai kũrĩra Ngai ng'ũũrũ, tondũ ekaga ũguo na ũndũ ahithanĩtie, nĩguo twacokire kũmenyana na Reverend Rachel. Ngai witũ arotũteithia ũtungate Ngai na ngoro yothe. Ngwendaga gũkuonia atĩrĩrĩ, ti gĩthũri ndĩregũtha, no indo ici wonaga andũ magĩteng'erera nĩ cia gũthira. Ũmũthĩ ona ndũgamĩte kũu ndĩia Gĩkũyũ ngiuga Jesu nĩ mwathani, famĩlĩ nĩ ĩmenyaga na nĩ ma ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai. Ta njĩra tũngĩambĩrĩirie cira tondũ ndarĩ na right ya gũkĩambĩrĩria cira. Na kwanja tiga ũguo ta reke ndĩgũthe gĩthũri ta Paũlũ, ndĩna hinya, I have power. Ona kũu wabici-inĩ icio cia mĩgũnda. Bwana asifiwe sana. No ndũrenda. Hinya ũcio wĩnaguo ũrenda kũgocithia Ngai naguo. No ti wa kũrĩra andũ arĩa angĩ ng'ũũrũ. Ti wa kũherithia andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ruo tũtagereirio nĩ gĩkĩ kĩgongona nĩgetha gĩkinye haha. No nĩ tweranire tũtikarĩra Ngai ng'ũũrũ. Na ti nĩgetha tũtonge, nĩgetha tũkona muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Ngĩmenya niĩ tũtingĩgucania ona ihĩĩ cia maitũ nĩ ndĩciĩraga niĩ rĩu haha tũtingĩũka tũbicane na inyuĩ tũtingĩcira nĩ ndirikanaga my father agĩkua nĩendaga gũtiga agaya mũgũnda tondũ no akĩmenya mũciaragwo mũrĩ andũ ikũmi no hatiagaga ũmwe rĩrĩ ũngĩenda kũmũrũgia inyuothe mũgũnda hatiagaga Baba akĩrora akĩona ingĩhurũka rĩ, ona ũyũ nginya ona ũyũ mũhunjia rĩ, ndangĩona ha gwaka nĩ tondũ wa ng'ania wao. Ngĩmwĩra baba tiga kũmaka, hurũka thayũ. Ũyũ ũkagayanwo wega gũtarĩ mbara, tondũ tũtikorete mbara kwanyu mĩgũnda-inĩ. Mwathani arogocwo. Na reke ngwĩre, gũthingata thayũ thĩinĩ wa bamĩrĩ ti ũndũ mũhũthũ. Mwathani arogocwo. Ĩĩ ndamekĩire transfer ciothe na nginya magĩthita gĩkuũ gĩa ithe. Matiathitĩte. Maũndũ mothe ngĩtigĩra nĩ ma stabilize. Na makenaga mũno. No moigaga nĩ marakena mahingĩte ritho rĩmwe. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra tiga kũmaka mzee, wacha kujali. Tiga kũmakio nĩ mũgũnda ũyũ nĩ mũnyinyi mũno. Haha hatirĩ handũ gĩkĩ haha hatirĩ ũndũ ũroka tũ wachana na hawa. Atĩ wanjĩra atĩa? Ũguo ndakwĩra nĩguo. Akĩnjĩra teta thoguo mũnyinyi, ngĩmwĩta, we baba mũnyinyi toka. Ndatua gwĩka ũna na ũna, Gĩthirĩ anjĩra ũyũ na ũyũ na ũyũ, anjĩtaga Gĩthirĩ, Gĩthirĩ anjĩra ũyũ na ũyũ na ũyũ, na tiwe mũkũrũ nĩwe wa gatano. Twĩke atĩa? Ũguo iga, nĩ mũtungatĩri, tũtakĩũĩ ũrĩonio nĩ Ngai, na ũhoro ũgĩthira. Ta geria gũthingata thayũ nginya kwanyu mũciĩ. Ta geria kũhanda thayũ nginya kwanyu mũciĩ, kĩhumo-inĩ gĩaku. Ta tiga kuga ndũngĩitanga mbeca kana ndũngĩhũthĩra mbeca. Ta tiga kuona ta wĩ special mũno tondũ wĩ bishop kana wĩ pastor kana wĩ reverend, ũnyarire andũ anyu. Ũbatiĩ kũhunjia nginya kũu. Kaba makũmenage ũhunjĩtie, makuorotage ũhunjĩtie. Tiga gũtuĩka mũrĩa ng'ũũrũ wa nyũmba ya thoguo. Angĩ macenjagia title deed na nduma. Nĩ aciari aigana marĩrĩte mangorete gũkũ njatha-inĩ macainithĩtio marũa ma kwendia mũgũnda makerwo nĩ mbeca cia kũrũ maracainithio. Nginya ũkarora mũciari ũguo ũkamũiguĩrĩra tha. Atĩ werirwo atĩa? Nĩ mbeca cia kũrũ-ĩ, iria iraheanwo nĩ thirikari. Mbeca icio cia kũrũ, rekei ndĩmwĩre, ciendirie mĩgũnda na andũ aya arĩa ng'ũrũ. Ciendirie mĩgũnda mũno. Ta wĩcirie Yuan ũrĩa wamũtunyaga mũgũnda, level ĩrĩa arĩ ũmũthĩ na harĩa ũrĩ wĩ ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ta rekei tũgĩe na thayũ wa Ngai mĩkĩre-inĩ itũ yothe ya maũndũ nĩgetha twĩrathimĩrwo nĩ Ngai. Ihinda nĩ ikinyu ũhunjie nginya na ciĩko. Indo iria tũgucanagĩria nĩ cia gũthira. Na rĩkorwo nĩ kiugo kĩa Ngai tũkĩgucanagĩria tũkerana, niĩ ũmũthĩ nĩ niĩ ngũhunjia, ĩhĩ we, we nĩ ũrahunjĩtie ira, we nĩ ũhunjagia maita maingĩ mũno. No nĩ kũrĩ mĩciĩ ũngĩthiĩ kũhunjia uge, we ũhunjagia maĩ ũkanyua ndibei, ĩkwĩragwo atĩa? Ũhunjagia anga ndibei ũkanyua maĩ? Ndiũĩ. Ngai arotũteithia. Reke tũthome kamũraini ga kenda. Na nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ tondũ wa ũrĩa onaga ũhoro ũcio wa kũhũra maraya ta ũtarĩ ũndũ mũnene-rĩ, bũrũri nĩ gũthaha wathahire, nake agĩkĩrĩrĩria o gũtharania na mahiga o na kũhoera kĩrĩra mĩtĩ-inĩ. Kĩrĩra gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ mũraheanĩra mĩtĩ-inĩ? Githĩ tiguo Gĩkũyũ mũroiga, mũcokie kĩrĩra mĩtĩ-inĩ? Bũrũri nĩ gũkirĩrĩria ũrakirĩrĩria gũthaha o ũrĩa mũracokia irĩra mĩtĩ-inĩ. Nĩ maandĩko. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona kũhoera kĩrĩra mĩtĩ-inĩ na hau ũkururĩre ũnyite. Hey. Ũtunyagwo mũgũnda ĩka ĩmwe nimũ, Ngai agakũhe burati ĩraingĩria ngiri magana merĩ na puroti ingĩ na ingĩ na ingĩ na ingĩ. Ndũkanatunyane tĩri. Tiga gũtunyana, tiga, tiga. Tiga gũtunyana. Tiga gũtunyana mũgũnda. Cokia ona kĩrĩa ũtunyanĩte. Kĩrĩa gĩothe ũramenya nĩ ũrĩa ng'ũũrũ ũhũthĩrĩte nĩgetha gĩũke moko-inĩ maku, cokia. Nĩgetha twĩrathimĩrwo nĩ Ngai. Na nĩũĩ kĩrathimo kĩa Ngai gĩtithiraga. Ithe ndikwĩra niĩ nĩ thitangĩtwo nginya haha CID headquarter no kanitha ũyũ. No ihinda rĩrĩa ndaingĩrire ũguo mũ CID ũmwe mũrata watuĩkire mũrata wakwa mũno akĩnjĩra we wĩ mũndũ wa Ngai, maũndũ macio ũrerwo nĩ ma maheni, nĩ tũmenyaga ahunjia mĩkora, nĩ ngũgũteithia ũrĩa Ngai ekũndeithia, ikara hau. Mũ CID na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ tũraka kanitha Njatha-inĩ nĩ tene. Nĩwe warehwo ĩ, ai, we wĩ mũndũ, nĩwe ũretwo ũguo ĩ, we wĩ mũndũ wa Ngai we. Nĩ tũmenyaga ahunjia mĩkora, nĩ tũmoĩ, no we ndũrĩ ho ũndũ-inĩ ũcio. Kĩu kĩgenyo nĩ mageria gũkĩthondeka na nĩ ma succeed, no cira ũyũ wĩ moko-inĩ makwa, nĩ ndaũnina, inũka. Ũndũ ũcio ũkĩmakia mũno. Akĩnjĩra no nĩ ũgoka rũciũ thaa cigana ũna. Ta rekei ndĩmwĩre, nĩ muona kũu muonaga ta kũrĩ corruption nyingĩ, gwa CID, gwa thigari, kũrĩ andũ mekuo a Ngai, ti othe, nĩ andũ ega mũno mũno mũno, na andũ makũranaga nginya anointing ya Ngai, na makũranaga nginya maguta ma Ngai. Mwathani arogocwo. Niĩ ta niĩ ona ndanarũgamio nĩ traffic police kwanja ngĩrĩtie thiĩte speed nĩ ndeng'adeng'eraga agoka akinya gĩcicio-inĩ agakũrora sasa na wewe unakaa kama pastor mbona unakimbia Tũtirenda kũ lose pastor. Hatutaki. Enda pole pole mtumishi. We wachana na hiyo gari. Na andũ matũraga moya atĩrĩ andũ acio nĩ oru nĩ andũ mena feelings ĩ kũrĩ mekuo oru. No kũrĩ matarĩagĩra Ngai ng'ũũrũ. Na ndiũĩ nĩ ndiũĩ kana nĩ niĩ kana nĩ kĩĩ no ndanekora ngwĩte moko-inĩ mao ega. Ona tũgathekaga na nĩ kũnyitwo nyitirwo. Tũratheka biũ ũkarigagwo kana nũ ũnyitĩte ũngĩ rĩu aya. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa wabici yothe we ũtuagĩra cira nĩ kũrĩ andũ ega a Ngai. Nĩ kũrĩ andũ ega a Ngai. Ndũkonage wabici cia thirikari ũkona o corruption. Aca tiguo kũhana. Corruption ĩkoragwo na mũndũ individual. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka andũ 200 nĩ kũrĩ andũ erĩ oru. Andũ 180 no makorwo marĩ ega. Na aya erĩ nĩo mathũkagia the whole organization. O ta ũrĩa ahunjia tũtakĩrĩ ithuothe ega. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno atĩ bũrũri no gũthaha wathahaga na nĩ gũthaha ũthahĩte nĩ tondũ wa ũmaraya na magongona marĩa mararutĩrwo kũrĩa ngurumo mĩtĩ-inĩ nĩmo marathahia bũrũri. Bwana asifiwe sana. Nĩmo marathahia bũrũri. Nake agakĩrĩrĩria o gũtharania na mahiga, o na kũhoera kĩrĩra mĩtĩ-inĩ. Ũhoro ũyũ nĩ tũkũwenjenjera hanini, nĩ ngwamba kũwĩkĩra star. Ũhoro ũyũ wa kũhoera kĩrĩra mĩtĩ-inĩ, tondũ kĩrĩra mĩtĩ-inĩ nĩ kĩheanĩirwo mũno gĩkaheanwo kĩrĩra kĩogomu. Gĩkaheanwo kĩrĩra gĩtarĩ kĩega. Na ũngĩciria ta ũhoro wa Debora, ũrĩa warĩ mũnabii mũndũ wa nja, Ohoragĩra Isiraeli gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ. Ũguo mĩtĩ ĩno no ĩkĩrwo maũndũ mega. Nathanieli Rĩrĩa aikarĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi, akĩũria, akĩaria rũtũrĩko, nĩkĩ kĩega kĩngiuma Nazarethi? O hau hau gĩtina-inĩ kĩu kĩa mũtĩ ũcio, noho riboti yamũkorereire. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ kĩrĩra gĩkwenda kwamba gũtuĩrio wega. Ona gũtuĩka harĩ research ĩrĩa njĩkĩte na ngamenya, irĩra iria irathiĩ kũheanĩrwo mĩtĩ-inĩ ũmũthĩ nĩ cia gũthahia kĩgongona kĩa Ngai, nĩ cia gũkararia ũthamaki wa Jesu Kristo. Ũguo nĩ tũrabatarania ũrutani deep wa kĩrĩra-inĩ kĩa mĩtĩ. Na nĩ ngũũrutana tondũ ndĩ naguo. Ti gwetha ndĩrathiĩ gwetherera wĩ mũtwe wothe. Maandĩko macio mothe me mũtwe. Bwana asifiwe sana. No ĩkwendwo ĩkorwo ĩ topic kana ĩ program. Ti kũhutĩrĩria andũ igũrũ ũcoke ũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Kamũraini ga ikũmi ĩkoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, o na kũngĩtuĩka atĩ ũguo noguo gũtariĩ-rĩ, mwarĩ wa nyina Juda ndaigana gũcoka kũrĩ niĩ na ngoro yake yothe, o we ũcio ũgarũkanaga na ũrĩa ng'ũũrũ, tiga o acoke kũrĩ niĩ e na ũhinga wa kũheenania naguo, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Mwathani arogocwo. Atĩ o na mwarĩ wa nyina Juda agarũrũka, ndagarũrũkire na ngoro yake yothe. Agarũrũkire na ngoro ya ũhinga na ũrĩa ng'ũũrũ. Ũguo ndũkagarũrũke na ngoro ya ũhinga. Ndũkagarũrũke na ngoro ya rũmena. Watua kũgarũrũkĩra Ngai wa Isiraeli, mũgarũrũkĩre na ũrekie kira kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Ũrekie kira kĩndũ. Tondũ wagarũrũka na ũrĩa ng'ũũrũ na ũhinga, nĩ ũgũthahithia bũrũri, nĩ ũgwĩthahia, nĩ ũkũninithia ciana. Ũrĩa ng'ũũrũ nĩ ũhinga mũnene mũno. Na ũrĩa ng'ũũrũ nĩ ũndũ funny na ũndũ mũritũ tondũ ũkunyanagĩra mũndũ ũkĩmenyaga nĩ mũrataguo. Ona mũrataguo nĩ atũmanaga harĩ we nĩgetha ũtuĩrio na ũhinga na ũrĩa ng'ũũrũ, agacoka agatwarĩrwo riboti. Nĩkĩo njiguaga athweri moigaga, ndiũĩ kana nĩ athweri kana nĩ agĩkũyũ, na ndimenyaga nĩ akũ, atĩ kikulacho ki nguoni mwako. Ona he mũini wateithirio nĩ Ngai mũno wĩtagwo Monikei, atĩ waigua warũmwo, rora nguo-inĩ ciaku. Ũcio nĩ ũrĩa ng'ũũrũ. Kaĩ ũtoĩ ũcio mwendaine nowe ũkũrĩaga, ũcio wĩciragia atĩ nĩ mũru naguo. Na ndũrugaga cabaci atakinyĩte, no oka gũtuĩria nginya kĩhumo gĩa kũrĩa ũraruta mũtu, atwarĩre thũ yaku. Rwĩmbo rũinĩtwo wega mũno nĩ mũirĩtu ũcio, ndiũĩ kana nĩ mũirĩtu kana nĩ mũtumia, no nĩ mũhĩrĩga wa Sarah, etagwo Monikei. Nĩ rwĩmbo ũngĩthikĩrĩria wone nĩ ma, arĩa ng'ũũrũ nĩo aingĩ. Arĩa ng'ũũrũ nĩo aingĩ, nginya ona ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na moiga nĩ magarũrũka, magarũrũkaga na ũhinga nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. No ndaigana gũcoka kũrĩ we na ngoro yake yothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũhinga nĩ kĩndũ ũgwati. Ũrĩa ng'ũũrũ nĩ ũndũ mũũru mũno maitho-inĩ ma Ngai. Garũrũka. Tuĩka mũndũ mũgima ngoro-inĩ yaku. Tuĩka mũndũ mũgima mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ. Tongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Tiga gwĩtigĩra, ariũ na arĩ ithe witũ. Kamũraini ga ikũmi njokere rĩa mũico. Na rĩrĩ, o na kũngĩtuĩka atĩ ũguo nĩguo gũtariĩ-rĩ, mwarĩ wa nyina Juda ndaigana gũcoka kũrĩ niĩ na ngoro yake yothe, o we ũcio ũgarũkanaga na ũrĩa ng'ũũrũ. Tiga o acoke kũrĩ niĩ e na ũhinga, e na ũhinga wa kũhenania, e na ũhinga wa kũhenania naguo, ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuuga. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Twakinyia kamũraini ga ikũmi. Na ngũhũku mũthuri ũcio mũrata wakwa ndanakĩmaka rĩu ningĩ nĩ kiugo kĩa ũrĩa ng'ũrũ no arathiĩ ataũkĩtwo. Aranjĩrire araririkanire arĩrĩire andũ ng'ũrũ mĩaka yake yothe. Aramaka mũno. Aranjĩra ona kũrĩa njakĩte gaciĩ nĩ ũrĩa ng'ũrũ bishop reke ngumbũrĩre ngwĩre. Ndarĩrĩire my brother ng'ũrũ tondũ nĩwe warĩ oke gũkũ. No niĩ nĩndonete kabere. Ngamenya baba nĩ agũrĩte mũgũnda gaciĩ. Na nĩndonaga gaciĩ nĩ gũkuhĩ na Nairobi. Ngĩmarĩra ng'ũrũ. Rĩu no njaririe nao. He! Bwana asifiwe sana. Na ngakena nĩ ũndũ wa ũndũ ta ũcio tondũ mũndũ nĩ aremenya na agetaũkwo. Tiga gũtuĩka mũrĩa ng'ũrũ mũciĩ-inĩ waku, mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ, bamĩrĩ-inĩ yaku, tiga kũrĩra andũ a Ngai ng'ũrũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ ritũ, na ũtorania wa Ngai witũ ũtwarane hamwe na ithuĩ. Ngai tũhe ũgitĩri ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku, menyerera ngoro ici citũ na meciria maitũ. Nĩ tũkwĩrirĩirie mũno Mwathani, na weherie ũrĩa ng'ũũrũ thĩinĩ witũ. Weherie ũhinga thĩinĩ witũ, nĩgetha tũhote gũgũtungata. Tũhe wendo wa kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku, na tũtigacenjie mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ nĩ tondũ wa makinya marĩa ũtũkinyithĩtie, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, thakame-inĩ ya Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndamaneana moko-inĩ maku nĩgetha ũmateithie na ũmahotanĩre. Reke matigatuĩke arĩa a ng'ũũrũ wĩra-inĩ waku, reke matigatuĩke arĩa ng'ũũrũ ũtungata-inĩ waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Rekei tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ ndĩrona ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Lecha no areharĩria. na nĩgetha atũtwarithie na mbere na ũrĩa Ngai witũ amwĩhokeire. Tũheo rwĩmbo tũkiumĩra twoiga wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũrathimwo nĩ Ngai.